Haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya oro ndomwe na nja wa bururi gakiokana uragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV murori wa mo Gikuyu ni rucini rwega ngwira muthenya wa muthenya wa Friday twiko tukiri haha tukiri na atongoria matiganite twiko tukiarĩrĩria maundu matiganite maria marathi na mbere na kwiyumiria guku bururi-ini oro ndomwe na nja wa bururi na muno makiria maria marathi na mbere na kuhutia Wanjiku twako tukimeruta irima tukakimitwara hari iguru niguo Wanjiku akorwo akimenya maundu uria maragithie na mbere guku bururi-ini nima kiumia giki ni gikoretwo kuri na maundu maingi na mamwe no maria tuko tukiarĩrĩria rucini rwa mothe niguo Wanjiku akimenye hihi bururi uragithie na mbere na njira hana atirĩtha nĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarira ya Gikuyu Gwathereruka rĩtwa rĩakwa nĩ muiruri johnmo na ndĩrakiona rucini rwa mothe tukĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Symo na ndiũĩ kana nĩ agĩcenjetie rĩtwa mũndũ ũgwĩtwo mũtũra ndirakĩmenya kũrĩa akĩũrĩire no ngũkĩhoka thikũ nini ciũkĩte nĩ tũgũkorwo tukĩrĩ nake mũnene haica kwana atia fiti wechonjo kabisa yani tũkũgũĩra istero nema yes ũtwĩre marĩtwa maku kana nĩ ũgĩcenjetie tũkĩmenya kana ũkiumĩte o kũrĩa Gatanga kana ningĩ nĩ wagĩthie mwena wa Kiambu wanakwamba kũgeithia mwĩrore witũ nĩguo Gikuyu TV kũndũ twendete mũno nĩguo na njokerie mũnenyaga ngatho mũno nĩ gũtũkĩria mehoro ũmũthĩ atũkorwo twĩ gũkũ nĩguo ha marĩtwa mara njoĩkaine njĩtagwo Symo wa Jogoo nĩ nyumĩte kũrĩa Murang'a county Gatanga sub county na ndĩ mũhũri wa biacara na ndĩ mũrĩmi wa kahũa no nĩ nyendete mũno wĩra ũcio wa ũrĩmi na hihi no kwenda kwĩra mũrori witũ atĩ nĩ Good Friday rĩu andũ makĩmenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kanitha na tũgĩkũngũĩre nĩ ũndũ wa nĩ tuoheirwo mehia maitũ tũrambĩrĩria na maũndũ megiĩ njĩra ya mũtharaba kuma njĩra ya mũtharaba gũkinya thaa kenda hau ũguo nake Jesũ akorwo akĩũmbwo gwĩciria akĩambwo rĩ mehia marĩa tũkoretwo tukĩrĩ namo akĩriũka ũguo tũkorwo tuoheirwo mehia mothe nĩ tuoheirwo nĩguo no tũkuoherwo tondũ tũtirĩ hia rĩu nĩguo tondũ nĩkĩo tũrakũngũĩra mũthenya ũmũthĩ yes thengiũ mũno tũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Symo wa Jogoo rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa akoretwo arĩ na ngumo narĩo nĩrĩo tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa mũthĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtũra ndiramenya kũrĩa orĩire kana onake nĩ agĩthiĩte nja wa bũrũri rĩu nĩ ngwenda kũgeithia ngeithi cia mũtũra kwĩ mũrori witũ wa Gikuyu TV mũtũra nĩ athiĩte maũndũ ma biacara na gwetha ona ũgĩ wa Ngai na ndarĩ na ũru tũgakorwo twĩ nake next Friday nĩ agakorwo gũkũ na nĩ andũ akanjĩra atĩ kũrĩa rĩ nĩ egũka na mawara maingĩ mũno na nĩ egũka gũtũhe ũhoro tondũ nĩ njamba ya rũrĩrĩ na ĩtagwo Ituĩka koguo no ituĩte kĩra tu no geithĩke ngeithi cia mũtũra mũrata wakwa mũno nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Symo nĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ andũ akĩmenya kĩgomano kĩrĩa kĩrakorwo gĩgĩtiriha kũrĩa mwena wa Gĩthumo kĩgiĩ watho kũrakĩrĩ na maseneta kũrakĩrĩ na ma MCA na nĩ wakĩiguire ndereti iria magakorwo makĩrekereria nĩ wakĩiguire amwe ao magĩthiĩ kuga no mũhaka makorwo makĩgũrĩrwo ngari ma MCA hihi nĩ kwagĩrĩirwo gwa kahinda gaka gũkorwo gwĩkwo maũndũ ta maya makorwo makĩgũrĩrwo ngari na nĩ wakĩona mũtũrĩre ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kũritũha ngwĩciria kamaka ndaiguire ũhoro wake kũrĩa Kisumu na nĩ matanyĩte mũtongoria mũgathe Uhuru wa Kenyatta thikĩgoma kĩu ndanakinya kũu ona bigger brother yake etagwo Raila ndanakinya kũu no angĩ nĩ kwenda kwaria ũhoro wa ũtongoria tondũ ũtongoria mũndũ athuragwo athiĩ agateithie kana andũ arĩa magũthura ũgathiĩ kũmateithia ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ti kuga atĩ ngari nĩyo ĩgũtũma mũndũ ahote gũtongoria kana ahote kũrora mathĩna ma Wanjiku tondũ gũtirĩ mũndũ ũthuragwo mũthĩni na ũkĩrora magĩte kĩa MCA kana kĩa MP kana kĩa gavana nĩ ũkoragwo wĩna indo ciaku kũrĩa tũtiga kuga atĩ no must atĩ mũndũ agũrĩrwo ngari atĩ anga nĩ must mũndũ agũrĩrwo nyũmba is not a must na nĩkĩo tũtiga gũcokaga gũthura thĩni andũ magathura mũndũ wĩna indo nĩguo mathi kũrĩa matigatinde makĩrora ũngĩkorwo ũreciria ũhoro wa ngari rĩ na nĩguo maica maritũhĩte Kenya rĩu rĩ we ũreciria ũhoro wa ngari maica ma Wanjiku nĩguo maritũhire Kenya rĩu watwĩra atĩ gũkũra atĩ no nginya ũgũrĩrwo ngari mũndũ athiĩ bengi athiĩ akombe mbia athiĩ agũrĩrwo gũthiĩ ũgũre ngari ta arũme arĩa angĩ no tiĩ kũrehe maũndũ macio tũu atĩ kĩgomano kĩu gĩothe handũ mwarie atĩ niĩ ndĩ MC itũra ritũ twenda kĩ itũra rĩakwa nĩrĩenda maĩ
to gutira mai itore kwa nenda fara odi na fara itore kwa ne ciana ciathoma no ndo akendu getagwo school fees na ndo no tuorie maundu maria meguteithia Wanjiku koguo ni uhoro wa ngari is neither here or there na nä ngwenda kwä MCAs twamuthurĩtie icio nä tondå nä inyuä mwätagwo MCA nä inyuä mwä hakuhä må no na Wanjiku tondå tå thuraga MCA wa wodi toka tå gathura MP na twacoka tå gathura må ndå å gwä two senator na governor na women rep MCA wä ra wake nä gå thiä kå menya mawatho ma county na kå rora mbeca citikarä o nä governor ciothe akä nine kä rä a ingenda kå marä rä ria niä no nyende MCA aheo ward fund yake nä getha ona MCA nä getha akahota kå ruta mawĩra ma ward yake in fact reke ngwĩre bwana mo Wanjiku harä akinyĩte rĩu mũndũ ũrĩa onaga hakuhĩ mũno nake nĩ MCA rĩu wagũra MCA ngari rĩ rĩu nĩ egũtũrĩra nĩ athiĩ MCA nĩ aheo ward fund tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno kũrĩa ward na nĩwe ũngĩhota gũtatua maũndũ macio koguo niĩ kĩingĩra kũmarĩria kĩmaũria kĩa ward fund nĩyo ndiĩ na mbara nayo na maheo immediately tondũ MCA ena andũ ake aingĩ mũno governor angĩgathurwo rĩ itũtũ rĩakwa rĩa gatanga ward rĩ MCA akota gacui na rĩu mũndũ ũcio angĩaga ward fund rĩ nĩ ekũremwo gũtungatĩra Wanjiku wega tondũ hĩndĩ ciothe nĩwe wĩ hakwa hana ithuĩ ona maũndũ mangĩtara mũno ma kaunti mũndũ ũrĩa njethaga nĩ MCA no ũhoro wa ngari andũ acio mena ngari cio matiĩ kwona gũtirĩ makĩongererwo ngari nĩ mahe ward fund mathondeka itũũra rĩ ũhoro wa ngari nĩ ũyũ nĩ ũndũ ũraregana naguo ũhana ta mũtongoria na njĩra nene mũno makĩria niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ na mo ũthikĩrĩrie mũno he maũndũ maingĩ mega manene makĩrĩte ngari wanyita MCA nĩ aheo ward fund yake ahote gũtungatĩra Wanjiku ũhoro wa ngari rĩ ĩyo tũtigane na ũhoro wa ngari tondũ tũkĩmũthura akĩrĩ na ngari angĩkorwo ngari nĩ ĩgĩthũkĩte kwa tũtende gũkĩgũra ĩngĩ no ũngĩ ward fund nĩyo njega nĩgetha ahote gũkinyĩra mũndũ ũrĩa wĩ harĩa Wanjiku harĩa tondũ kagwĩra MCA ti mũhũthũ tondũ mũndũ wothe onaga MCA ona kamũrarĩtie ũhoro wa governor MCA tondũ aratũteithia nĩ aheo ward fund ĩyo ndiĩ na mbara nayo na aheo ward fund ĩgũteithia Wanjiku no ngoro wa ngari amũtigane naguo tondũ wamũnengera ngari nyingĩ egũtũra Nairobi athiũrũrũkaga gũkũ mũndũ ũgwĩtwo Symo nĩma gwa kahinda gaka mũtũrĩre nĩ ũronekana ũritũhĩte gwĩciria kũrĩa wakiuma o kũrĩa Gatanga werorera ũguo woka nginya ngari iria ciĩ barabara nĩ kũronekana mũtũrĩre nĩ wambia kũritũha tondũ nginya ngari iroka nywe maguta nĩ mongereirwo mũno na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ mũtu wa ngima nĩ wongereirwo hihi tũgwĩka atĩa na mũtũrĩre ũyũ nĩ ũritũhire Wanjiku we gwĩka atĩa mheshimiwa bona mo gwĩciria ũngĩrora rĩu harĩa tũrorete no gũthĩna tũrathiĩ tũgĩthĩnaga niĩ nĩ shoki mũno kũigua atĩ maguta kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũritũhĩte na thirikari nĩ yongerera maguta kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũritũhĩte ningĩ nĩ tuongererwo mũtu kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũritũhĩte nĩ kuongererwo cukari kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũritũhĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ Wanjiku angĩkwĩra kana angiuga kĩega gĩa ũtungata wa thirikari na kĩhinda gĩkĩ tondũ na nĩ gũkũria kĩũria ngwĩre atĩrĩ wĩra ũmũthĩ ũrĩ tondũ ũkĩria kĩroko rĩ na nĩ wenda gũthiĩ wĩra rĩ kwĩ handũ mũndũ kwandĩkĩte akuongerera mũcara mũcara no ũrĩa ũheagwo kuma January kana kuma last year no ngĩra wongererwo maguta na wongererwo mũtu na wongererwo kĩrĩ we nĩwe wathiĩ na mbere gũthĩna nĩ maũndũ mangĩ mekwenda korwo tuge atĩrĩrĩ ithuĩ twathurire thirikari ĩno tũkenete mũno na kĩroko tene mũno na rĩu kũngĩtuĩka atĩ nyingĩ thirikari ĩno nyingĩ o mũthenya nĩ kuongerera kĩndũ rĩ Wanjiku ena thĩna na in fact ũmenye mbura nĩ ĩregeire igũrũ ũtiraura kwĩna andũ mahandĩte rĩu na nĩ maramenya irio icio nĩ cigũthũka ũngĩcoka ũmongerere atĩa day in day out living ya ũmongerere indo cia kũrĩa na cia kũnyua thirikari nĩ ĩrahĩtia thirikari ti kwĩtia ĩrahĩtia thirikari nĩ ĩrahinyĩrĩria Wanjiku nĩ kũhinyĩrĩria Wanjiku niĩ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ na nĩ wega ngũrĩrio haha nĩ tuonete thirikari nĩ yarutĩte makĩria ya birioni 700 cia gũthondeka ndamu ndamu ici muona citirĩ ciendia thirikari nĩ yarutĩte birioni 7 cia gũthondeka ngorana
kuria te mbembe cikuhandwo mu Kenya ati ndakana huta ri but project ici ciothe ri ciothe nĩ nguo hau tukinyĩte nĩ nguo ucoke nyingĩ kwĩ Wanjikũ o rĩngĩ ũmwe nyingĩ nĩ wamwongerera gĩa kũrĩa gĩa kũnyua maguta ma ngari akamũrecire Wanjikũ wa Kenya ekũruta kũ mbeca Wanjikũ eke atĩa Wanjikũ nĩ kuoya mathĩgĩ rĩu Wanjikũ nĩ kuoya mathĩgĩ aumĩra uge nĩ enough is enough tondũ rĩu tũtingĩthiĩ ũguo ndũngĩendia atĩ iria rĩakwa ngĩendia nĩ ciringi 28 nĩguo macani makwa nĩ ciringi 50 kahũa nĩ ndora ĩmwe ucoke nyingĩ we nĩ woka nĩ wanyongerera maguta nĩ wanyongerera mũtu wakuoya mathĩgĩ nĩkĩ nĩũkuoya nĩ nguoya mathĩgĩ koguo Wanjikũ nĩ kwenda amenye atĩ thirikari ndĩratũtwara wega ĩno thirikari yũkĩte kũnina Wanjikũ ani no guo ngĩtigĩra ndauga guo Gikuyu TV ngiuga atĩ thirikari ĩno nĩ Wanjikũ ĩranina hauo gwĩciria thaa ici gwa kahinda gaka tuge no aheo kanya gaka ga gũkorwo gĩtũngana ĩmwe kwa ĩmwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ maũndũ marĩkũ maya ũngĩkorwo ũkĩmwĩra megie Wanjikũ kũringana na ũrĩa mũtũrĩre gwa kahinda gaka ũkoretwo ũhambĩrĩte njiguaga ndonekaga nĩ njiguaga ona MP manege na mũndũ ũcio ndonekaga mũtongoria wa bũrũri ndonekaga no ingĩhe maũndũ ingĩenda niĩ kũmwĩra personally nĩ atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo poor planning in his government no nĩ World Bank ĩkĩruta ĩkauga atĩrĩrĩ thirikari cianakorwo ciĩkuo rĩ mũrĩmi ndarĩ arorwo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ hĩndĩ ciothe gwakinya kĩhinda gĩkĩ Wanjikũ nĩ ekũhũta hĩndĩ ciothe gwakinya kĩhinda gĩkĩ kwaga mbura Wanjikũ nĩ ekuona kĩndũ kũhanda nĩ tũthiĩ kũhe example ya Israel na kũrĩa kiura gũkĩra gũkũ but andũ acio space yothe matihũtaga tondũ space yothe mahotete gwĩbanga na maĩ twathuria thirikari twathura thirikari ya kĩmwana atĩ mũndũ tarĩ mũkuru na plan nĩ ya mwana kĩu nĩyo nginya ĩthũkĩte mũno by the way there is poor planning in Kenya na nĩguo ingĩmwĩra nĩ tũcoke mbara nginyo tũcokie rũĩ mũkaro nĩgetha tũmenye atĩ nĩ ha twatĩrĩire makinya kĩndũ kĩmwe nĩ wamba wa RCS ũyũ aya mwena ũyũ ũkamũtwara mwena ũyũ nĩkĩ gĩatũma atĩ Kenya mĩaka ĩno yothe mĩaka ĩno 6 atĩ rĩu no tũrarĩra nginya rĩu no tũrarĩra ng'aragu no tũrarĩra Wanjikũ wa Kenya nĩ ongereirwo indo nĩ poor planning na poor planning ĩgekĩrwo andũ angĩ nao matirĩ batana Wanjikũ mokĩte kũiya indo cia Wanjikũ na nĩ ũndũ ũcio nĩ community atĩ niĩ ngĩhĩtia mũno DCS wa agriculture ndahĩtia ndigũbutwo gũthiũrũrũkio ndwarwo gũthiĩ CS wa education nĩ mũndũ gwĩtwo Rotich agatinda ha DCI thikũ ithano akĩandĩka statement mũndũ ũcio nĩ ofici rĩu rĩ it's called poor planning and the poor planning in Kenya the way we go like this nĩguo Wanjikũ gũikara akĩrĩraga na Wanjikũ ena maithori na Wanjikũ nĩ arigwo nĩ thirikari ya andũ mathurire Wanjikũ nĩ arigwo nĩ devolution yake ĩkuo koguo mũtongoria wa bũrũri please gucia thogithi meke tũthondeke Kenya ĩno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkĩrĩ thĩinĩ wa mũkawa wa Sagas nĩguo tũrakĩmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe na tũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Symo wa Jogoo nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa mũthĩ ũgĩkorwo na kĩũria gũkorwo gĩtũma kĩũria gĩaku kũgerera kĩbũgũ 7 2 1 9 3 1 wagĩkorwo gĩka ũguo kĩũria gĩaku kana ngeithi ciaku nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩma ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa hũrani tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa marakorwo makĩyumĩria ũtekũhitha kĩ kana kĩ nĩ thandĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka mũndũ ũgwĩtwo Symo hena gĩcunjĩ mũkenya arĩkoragwo agĩtinio ũcio no mũtũrĩre ũrathiĩ ũritũhĩte kĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 nĩ ũndũ wa waki wa nyũmba oguo nawe harĩ ũgũkorwo rĩ ona nĩ ũrĩtinagio gĩcunjĩ kĩu hihi ũndũ ũyũ ona gũtuĩka twakĩonire jaji ũmwe akĩregana naguo hihi we ũhana ta mũtongoria ũndũ ũyũ nĩ ũraũnyita mbaru kana ona nĩ ũraũregana naguo oya gĩtumo kĩmwe na kĩ 1.5 bwana mo thirikari ndĩraingĩra business ya gwaka nyũmba thirikari ndĩraingĩra biacara ya gwaka manyũmba
na thirikari ndĩrĩ yakorwo ĩgĩcacimicania kũrĩa ngũikara nĩguo ti kuga atĩ he mũndũ atĩ mũndũ wothe nĩ arĩ na nyũmba niĩ ndĩ na nyũmba we wĩ na nyũmba yaku nĩguo thirikari yagĩrĩirwo gwĩka atĩrĩrĩ na reke ndĩmĩtare hanini nĩguo thirikari yagĩrĩirwo kwaria na mabengi enyite andũ a biacara a Symo na arĩa angĩ na andũ metagwo akĩmari na arĩa bandũ make manyũmba wanyita maka manyũmba rĩ thirikari ĩrĩ bengi yothe atĩ Symo kĩenda kũgũra nyũmba ĩyo ekũheo 5% interest Symo adiru na bengi nawe wake nyũmba no ngeti thirikari yake nyũmba na ndirakũria nene gũkũria atĩrĩrĩ thirikari to nĩ gwatĩ nĩenda gwaka manyũmba rĩ thirikari yatigia mĩaka ĩrĩ nema budget ĩrĩa gũthomwo rĩu na ĩrĩa gwathomwo 2020 2021 rĩ nĩ tũnge nyingĩ campaign thirikari ndĩ na business ya gwaka nyũmba thirikari nĩ ĩte andũ a biacara make nyũmba na ukigina kire nani ukondraka nyumba nani heo besi ya gukomba itese gukomba 5% ecoke wenda nyumba ngire bengi bengi no ko eretwo ni thirikari ati fadi ino ri na ndirauga ri woke na nyumba ri nituwe mwenda gukomba besi kwa nyumba ri we interest ya 5% thirikari utiandu ko kingirira biacara yo tondu ninge turorete ri ungikija ati no kondinia 1500 ri na ndehere andu akwa wira ri we ni kiurenda hau gatagati thirikari kaina nyumba cigana thirikari nĩ tiga biacara ya nyumba kwĩna andũ maũĩ biacara icio bata nĩ yarie na bengi na gũtirĩ mũndũ kaga kanyũmba gake no rĩu tondũ igoti rĩa Kenya rĩkoragwo rĩ 14% rĩ ũngĩkĩruta kũnyũmba nĩ thirikari nĩ ĩcoke thĩ yarie na mathe na nĩ sorry tondũ kuga atĩ mabengi makĩrĩ mega tondũ kũrĩa tũkaigaga mbia na tũgakomba mabengi matũrĩte mena kĩndũ gĩtagwo profit ya wĩigua atĩ bengi nĩ yathondeka 8 billion 200 billion no ninge ruhane hara hekwenda haikaro thĩ nĩ thirikari na bengi fadi ĩno rĩ ĩrwo atĩ fadi ĩno yaheana na mbeca ici we mwenda nyũmba cegenya kĩta nyũmba harĩa nĩũgũra nyũmba ĩrĩo we interest yaku nĩ nini nake cegenya waka nyũmba mbeca ĩkũheo nĩ bengi rĩ interest yake nĩ nini no gũtirĩ handũ ũngĩkorwo ũnjĩre atĩ niĩ nĩ ũkũnenga mbeca kĩa hinya atĩ 1500 atĩ nĩgetha ngũre nyũmba I don't need it. O nĩ ũndũ ũhana ta mwacimwo na mũtongoria ũraregana naguo na njĩra nene ũcio ti ũndũ wa gwĩtĩkĩranio naguo ũcio nĩ ũndũ wa kũregana naguo thirikari nĩ ĩthiĩ basic maũndũ mangĩ nĩ tũthondekere mabara nĩ hawa njiko maĩ nĩ rore maũndũ ma agriculture nĩ rore thukuru tondũ nĩ kũndũ kũngĩ na gũkũ turũkana atĩ mwarimũ principal wa thukuru agatuonia atĩ thukuru yake yes nĩ thukuru monge yakitwo ona ti mabati nĩ mĩtĩ ĩigĩrĩirwo mahuti akũnda staff room kĩ thirikari nĩrore maũndũ macio nĩ tigana ũhoro wa nyũmba ona gũtuĩka kĩgĩa thoni mũno thirikari gũtuĩkĩte kĩndũ gĩothe ĩrenda kũhĩmbĩria brother no ko nyũmba ici ciagĩakwo Mũkenya kana wa Njikũ no ũkenegerwo kanyũmba cirakuo rĩ cirakuo rĩ thirikari mĩaka yatigia mĩaka igana ketatigia mĩaka ĩrĩ icirakuo rĩ ndĩgĩkorwo ĩrĩkĩtie waki wa nyũmba icio thirikari yarehire four agendas ikiuga nĩ kũrehe affordable medical care nĩ wanyita ũguo Kenyatta rĩ nĩ andũ igana marĩ kũrĩha biru nĩ andũ aingĩ mũno nĩguo thirikari ĩkiuga nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo food security no kũrahũtwo Turkana ĩkiuga nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo industrialization haya nĩ kũrĩte industry cigana it's okay you get to the housing I mean he cannot make it nege hota nere kereria maundu mamwe fata ne thondeke riri yibi Mũkenya ndenda maundu maingi Mũkenya arenda kuheo riri njira njega ya kuruta biacara Mũkenya arenda kugũithĩrio magoti koguo thirikari horo wa nyũmba niĩ ndaregana naguo na niĩ ndaregana naguo niĩ ndĩ Symo na reason ciakwa ũrĩa wenda gwĩtĩkĩra nĩ etĩkĩre no ngĩ na reason ciakwa rĩ niĩ ndaregana nacio tondũ na macio mothe twete for big agendas rĩ gũtirĩ hingĩtie ona rĩ na mũtu arĩa kũraga atĩrĩrĩ tondũ wakĩrwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo industrialization rĩ nĩ ũthiĩte kĩamba toka gũithĩrio jacket yareta nĩ ũthiĩte kagwa thibitarĩ kũrĩa Gakana kũrĩa kũngĩ nĩ hospital na Kenyatta rĩ nĩ ũthiĩte ũkerwo rĩu gũkũ ũmũthĩ kũrahio mbeca ici gũkĩte chini nĩonete mũrĩmi akiuga atĩ
kwena kindu kiretwo food security murimi wa macani waigua na gikeno niguo murimi wa iria ni uraigua na gikeno murimi wa nguku uraigua na gikeno koguo ona maundu ma gwitwo housing nie hakwa nie ndingitikanira horo cio tondu no gututwara kundu no gutuhinyiriria o nyingo kinyira Wanjiku nyingo mwite 5,000 no wakwa Wanjiku nenda nyumba koto nyumba mundu akana ebangite weke wetu mwende kunengaga mbeca koneki wadu kendo makama nyumba nie ndo he terms njega na bengi isa 5% otire mu kaga nyumba yake ya guikara koto ono gike nyumba ya milioni ni nyumba igana atia we ni nyumba nene ni na nginya swimming pool theini theini wa tabarira ya Gikuyu Gwathereruka na ni rucini rwega na tukina mundu gwitwo Symo wa Jogoo no tukire nake rucini rwa muthi ria kiona ni andu ingi muno makiri mutambo-ini ona mundu gwitwo muturi arakiuga akire mutambo-ini muno makiria mundu ogwitwo Alan Kahunyo wa kule mwena wa Gatanga ajira ni murata waku kijana ni mwega muno ndaikara kirwagira Gikuyu TV niguo ajira akire mutambo-ini muno makiria mundu ogwitwo Frida Maina yes ucana wa kule kule mwena wa Thika arakiuga akire mutambo-ini wa Gikuyu TV na hau daumaga akinjira ria mundu ogwitwo mutura mundu ogwitwo Symo wa Jogoo makiingira studio agikoragwo akiri hau gutirira ati ni akorwo akimerorera na njira nene muno makiria mundu ogwitwo Mukei ari kuria kiria-ini onake akiri mutambo-ini muno makiria na arakiuga hau ndakiumaga na ndakiona hari andu akuma kuria mzee wa nyama kuria mwena wa Naikuru ona makiri mutambo-ini hari handu hetagwo Jogoo Kimakio mwena wa Naikuru ona makiri mutambo-ini muno makiria hamwe na aikari a kuria mwena wa Kiptangwanyi ona makiri mutambo-ini na hau makauga matikiumaga ni amu eno ndio ceceni irathi na mbere na gutongoria harĩ ceceni ciothe iria cikoragwo cikĩmemerekera rũthiomi rwa Gikuyu bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Tũgũkĩamba gũgĩthiĩ break gwa kahinda kanini tũkĩambe tũkĩnyue gĩkombe kĩa maĩ nake Symo agĩkorwo agĩkĩnyua ngirathi ya cai harĩa ũngĩkorwo wĩna kĩũria no wega ũkorwo ũgĩtũma kĩũria gĩaku kũgerera kĩbũgũ 728 3 tũgũkĩamba gũcoka kwĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũkĩigue ndũmĩrĩri 2 cia wonjoria tũgĩcokereria mwena ũyũ wa Sagas no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka nĩ thandĩ cia ũteti koguo ndũkae gũthiĩ kũraya.